Niguririkana tukiheo iheo turaheagwo ri mutungatiri ugwitwo Reverend John Ndung'u eroigire ni wega mundu kugia na trademark andu mangiko identify ati ona ungigakura magaririkana u ari Mr Wonderful be rectify haria wekirire ngorino wekire mukurino tukimurikenya mukiuru kira kia ni inspire gucoka kiria-ini ri no thiga ikare kundu itarariha nyumba roho wa thina ukuonagia uri ungicoka gicagi ukuonagia wi mundu gutiri undu ungi ungika na ngigicoka utekumenya that is the worst mistake you have done. Imagine na daka ri no ni tondu tu wa wendo wa ati ni ndendaga kugia na handu hakwa ri ni ndahenirio koguo ngienderio hakuhi na reri itekumenya ati mita iria reri ithimaga kuma reri-ini nginya haria hatabati gukorwo hakitwo na no marimo morona waka riu ni ngiakaha gatagati na ngiaka muno njugaga yari nene tondu niyo yari ohoti wakwa hindi iriku ndio na ni agiukire ni agigithario no itanathario ri ihore ndenda gukurehe ri itanathario ndambite ngarwara muno riu ndenda unore maundu coincidence ino uria yoka nguretwo ndi murwaru na ndi nyumba my mom nake ri ndaraigua wega egwakwa mutumia wakwa nake ri akorwo aheo kana o gitirifu giki ndi murwaru maundu mathatu na kana kena wiki imwe ri nyumba ni cioka guthario na gutire kindu kingigiria tharie ni yathario mana twakana niguo cio muroi uri urarwa bare yothe ni umwe na murwaru utuko uyu nigetha ithario ri nirio mwathani anyimireire na kiroto ngiona ndi kundu kwari na andu aingi muno igongona riari na andu aingi muno mwena uyu wari na akorino na mwena uyu wari na andu matari akorino podium yekiritwo gatagati ni njiguaga na ndiamenyire nu wanjitire no ndaigure ritwa riakwa ni rianirirwo na rianirirwo andu magikena muno gitwo haria koguo ni ndainaga gutire mwena uyu ungi makauga mugwe wa bara waririirio mundu muthingu kagacira wira-ini waguo rukiinwo muno riu na rwarikia kuinwo ndonaga andu maturitie maru makihoya muthenya ucio thutha wa kuonio akorota kiroto kiu the following morning nirio nyumba yatharirio ndugasi compare kiroto uria gwathie ngaigua atiriri mwathani ngai ni ahingisa mwathani araragia muno hwai tondu noigua naranjirire gutire mugwi koguo mugwi ti ati ndunoka ni woka na niguo uyu no ona angikorwo ni woka gutire mugwi wa bara uhaririirio mundu muthingu ukagacira wira-ini waguo ngiona riu ona angikorwo kurari kuritu atia ngai no anyimiriria koguo ndahoire family yakwa ngimatwara kwa muhunjia witu ngithie ngimaiga kuu maikare kuo tondu ndakorwo gitirifu ndirari murwaru ndirari hotete nginya undu gwicokaniriria nginya mbeca cia guthii gukombora nyumba ingi ndingiona uguo ndamona hindi ogicagi ndwakite ndiakite kanyumba karia ndakite no kanyumba kanini ga gikomio riu ndaugire mabe maikare kwa muhunjia thiko ithatu mukuru akorwo arikia kunyua ndawa acoke riu ndimo yothe ndimatware gicagi ndimatwara gicagi mabati maria matharirio ri ngiaria na my mom tumite twari gwitu tugitemo mera mambiririe gwaka kanyumba ka mabati ku nigetha nyinukie ki family na family ngiinukia ndio ndahota kumainukia oigwa ndio ndirahona muno hindi ndio ndathire riu nginya rwimbo ruriku ruru no ni ndio mu wandu aria magocagira ngai nginya hindi iria magereire undu muritu muno tuna hindi ndirwo-ini ru no ndakumagia ngai ithuru kiroto kiu ri ni kingia kuhingire muno warora uria gwikika na kiroto kirakuonagia hotani no riu ri mugwi ni woka na nima ni woka na ndiri no ndungi no nginya njitikire ni wikire ate ni woka na riu ndi thi baruthi niko igua njiraga mundu ndukanathekerere mundu wi thi ni kueanagwo ringi my brother
nĩ kuoyanagwo rĩngĩ tondũ nĩ ndirikanaga tondũ ndarĩ na gakari ndaiguaga nginya hĩndĩ ĩyo twatharagĩrio tondũ harĩa nyũmba ciokire cigĩkĩrĩrwo mark neighbor wakwa nĩ ndirikanaga he mũtumia ndateithĩtie ũtukũ ngamũtwarĩra kana thibitarĩ na ndiamũrĩhirie kĩndũ no nĩ ndirikanaga ũrĩa athekire tũgĩtharĩrio ngĩona nĩ andũ matikoragwo makwendete and that's a fact andũ matitwendete nĩ kũrĩ andũ matwendete no harĩ andũ matatwendete tondũ rĩu nĩwona ũyũ nĩ neighbor yakwa ũrathekerera nyũmba yakwa nĩ yathario na hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ hau rĩ ndĩrarĩ ũteithio wake nona kũndĩrarĩ ũteithio wake mũno ndangĩririkana he mũthenya mwana arwarire ngĩmũtwarĩra kĩ thibitarĩ no ngwenda gũkwĩra nĩ kuoyanagwo rĩngĩ mabati marĩa matharirio tondũ itinga rĩu rĩtiatharagia na wendo kwananga mabati macio niĩ ndathire ngĩaka kanyũmba ka mabati kũrĩa gwitũ mũciĩ haya woima na mabati Nairobi ni kwenja mena marima na reke ngĩkwĩre niĩ ndiaga gũcokeria Ngai ngatho nĩ ndathondekire igongona rĩa kũhingũra nyũmba ĩyo ĩrĩkũ ĩyo ya gĩcagi ĩyo na aini nĩ mokire no nĩ ndirikanaga ona gũtiarĩ nginya irio ndetire mũkũrũ tondũ gwitũ nĩ kũrĩ kĩrĩa mũtaro wa ndũma cienjwo kwenjwo ikwa marĩa na cai na makorobia ngwacĩ marĩa na cai na tũkĩhingũra nyũmba ĩyo no nĩ ndirikanaga mũtungatĩri kĩmunyia akiuga atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ ũgũthekerera nyũmba ĩno tũga kũhingũra ũmũthĩ no oro haha tũrĩ nĩ hakahingũrwo nyũmba njega kuo nĩ mĩroraga ona ndakwĩra nĩ wona ũtheri ndũmenya nĩ mabati me matũrĩku tondũ marĩ matũrĩku menye mabati maya nĩ marĩa marakĩte nĩ marahũrĩtwo mĩcumarĩ ũguo rĩu ũtheri-rĩ ũingagĩrwo ũũ we weciria hingũrwo nĩ kĩhana ũguo ndendaga gũcokeria Ngai ngatho tondũ kũrĩ mũndũ watharĩirio akĩgwa na agĩkua kana wakũmenyire watharĩrio no ndamenyire nĩ wakaga ngĩ arĩ haha tũgwakĩte tũrĩa ingĩ-rĩ kũrĩ matharĩirio na magĩkua kũrĩ matharĩirio na makĩgĩa mĩrimũ ya cukari no ndendaga kwĩra Ngai atĩrĩrĩ niĩ Ngai no nguonete ona kũrĩ oro ũguo na thutha wa gũtharia nyũmba wa gwaka nyũmba ĩyo-rĩ na kũmĩhingũra-rĩ rĩu ngiuga rĩu ningĩ maica makwa nĩ ma gĩcagi rĩu ndĩinũkaga kũrora bamĩrĩ kũ ke tuge nĩ ta wacoka gĩcagi season 2 season 2 tondũ nĩ kuo bamĩrĩ kũrĩa rĩngĩ tikuo ndakuo rĩ no ndacoka na gũkũ-rĩ o ũndũ nĩ ũrĩ Ngai nĩ atũmire igongona rĩakwa rĩa mbere ningĩ rĩa kũrugũria rwĩmbo rũrũ-rĩ o rũrũ ndĩrainĩte narĩo nĩ ngwarahũka-rĩ twendia rwĩkĩte ngĩrĩnyitithania na igongona rĩa kũrugũria rũrũ rũngĩ rũrokire tondũ rwĩmbo rũu nĩndathire na ngĩrũina ningĩ andũ magĩũka na wendo mũnene o itũra rĩrĩa ndatharĩirio-rĩ ngĩthiĩ rĩu mũkĩra ũyũ ũngĩ ngĩetha handũ ngĩgũra na ngĩaka na ngĩmeta ningĩ tũhingũre haha tondũ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa manakumĩria Ngai maũndũ-inĩ marĩa hĩndĩ ĩrĩa ũraigua wĩ thĩ mũno ndĩcia nĩ ta rwĩmbo rũrĩa rwa Sammy K rugaga atĩrĩrĩ ruo-inĩ rũu ũragerera gocera Ngai ruo-inĩ tondũ akorwo harĩ andũ matahotaga andũ matihotaga kũgocera Ngai ruo-inĩ na nĩkĩo wonaga nĩ rĩrĩa mbara ĩ nene tondũ mbara nĩ ciũkaga na ndaugire ndikaria ũhoro wa mbara tondũ caitani ake narĩo araria ũhoro wa mbara mũno instead ya focus na mbara-rĩ focus na kũgocera Ngai mbara-inĩ nĩkĩo ũrona hĩndĩ ĩyo yothe na tũreka maũndũ macio mothe niĩ no ndĩrakumĩria Ngai ruo-inĩ rũrĩkũ ruo-inĩ rũu kairĩtu wonaku nĩkĩo ũrenda gũtua atĩ rĩu hau nĩ ũhetũkire hĩndĩ ĩyo yothe ndĩreka maũndũ maya mothe-rĩ still ndĩona mũtumia ndĩona mũtumia in fact ndĩona mũtumia ona nduka ĩkĩhara ndĩona mũtumia haya ona nduka ĩkĩhara ndĩona mũtumia nĩ ndahikanĩtie tene nĩ ndahikanĩtie o gatene na tugeka ũhiki warĩ mwega mũno o hĩndĩ ĩrĩa ya njuĩrĩ mũtumia akorire kĩmera kĩega koguo wahikirie mũtumia nake nĩoĩ ndamũhikirie twĩna indo twĩna nduka in fact kĩheo kĩrĩa ndamũheire nĩ nduka ya njuĩrĩ nake no ciathirire hamwe ũguo anjũĩ ndĩ nacio akamenya itarĩ
ona cikikihara ona anduke kihara tuli onake ona mundu ni njui wana ni understand muno ni mutumia tondu hindi ni yothe maundu ma happen mundu wa mbere ndanamba kwira riu ni tondu tuthie gicagi tuikare kuo ni we ndari angarari na agetikira agukiraga riu eke ate ndakwira atiriri ingiamenyire ni ona ndi marigiti ni kwathuka ndiraikaraga single na hindi ndiraikaraga double he tondu kimera kirari kiega na njigwe ndirari muone kuriha twashiftaga na mutumia ihenya tuthamiraga single kogu okemuhikia ndungiuga wari stable diari stable no agwithekerire no wanjitekerire okay no wanjitekerire na ni ndimutiite muno tondu ni anjikire wega tondu kuri andu maregaga ku accept mundu kuri mundu uroraga mathina maria mundu anagerera tondu anagerera maritu maingi muno ndanagerera bara nyingi muno na ndari adirika akauga ndikwenda maundu ma mundu uyu aca ona rimwe ni andu mamwiraga ni umukirireirie muno no nake agakiririkana atiriri wi kundu tukiumite na still wi kundu turathie atikuga ati gutikire challenges ati tondu ni mugikiraniriirie no na kuri agathie ri no agakora challenges uguo na riu na kuri ungimhe idea agethie kawaika rio uguo agafogo ku challenges ciukaga na agakiumira no hotani that is true yeah wow tuka kumenyana wega riu officially guci ende ndai murwaru guci hau niho twamenyana riu wega oini-ini ni tuoranagwo muno tondu ndathaka rwimbo ri na winjari ici baru igwari that's all utiari no ndu tuka kumenyana ndi murwaru ndi no wari murwaru na wana ngona ngai ahuthira mundu tangiciria no ahuthike ndika ni uri wateithio ni mundu wi thina-ini mundu tangireci no aguteithie ngai akahuthira tu mundu wa work on your behalf in your absentia utekumenya ni ara work on your behalf ni tutiwaine muno hindi yo wari murwaru tutiwaine muno kumenyana kuria ati kwa andu maragia tondu twamenyanite o hindi ria wathakiire rwimbo no uhoro waku ni wahutirie muno na ndamenya wi ruo-ini ri ndu wa mbere wi thibitari na bara ni yoka ngona ndi undu ngingika ni ndugame nawe we ni ukamenya thutha na nikio wona ndiakwirire ona gutiri handu ndakwirire ndekire ate no ni kuririkana nginya tugithie na guku kanitha-ini kwa mutungatiri Gitahi o haha uguo haha Don Home tugithie haha kanitha-ini hake na ngamwira hihi ihinda riria riega ria andu acio mararehe bara ria kuhura mundu ucio ti riu ona mundu ukurwa na mundu ni aroraga kimera kiria kiega gia kumuhura ona ngucokeria ngai ngatho muno tondu ngai na onake ni arugamire nawe na uhoro ucio wothe ugithira no na ni ndamerite ona mutikanareke baruthi atinde akimenya ati ndai ndeto-ini iriku ici tondu kwi hindi ikinyaga ukona atiriri ona korwo mundu ucio amenya we ika wega na withire no cio niguo unduire wako muhunjia njirire atiriri ati mundu ucio angaire oririe ni ng'anie marahura of other people riu ngiriguka wamenyete atia na tikimenyanite ati muno no ni ati ni wamakire ni kumaka ni urahurwo na ni undu waki ya na ndiamenyaga atiriri ndiamenyaga ona nie kuri andu mana nduirira you know tondu kira mundu handaga no akagetha you know baruthi misunderstanding ni ciukaga within your ministry ni gukaga misunderstanding no ngai ni mwega tondu ngai ni akorahuragira ituge ona ti cia gukurwirira muno cia gukuhoera njira mundu ngikaigua ndi bara-ini ona tiga gutinda ukinjira ati ni urahoera you just support me hoera riu ni ihinda riega muno ria kuhoera na ni njui riria ngoimira tondu hindi ria wi bara-ini na ni wigua wina hinya ukamenyaga ti hinya waku urahuthira hari andu angi mwathani arahurite agukunyitirira hindi no yageraga bara-ini ri maita maingi ndavoidaga kwaria nawe and you noted no ndaturege ugera ngai atiriri he hindi waruire itekumenya ni uranduira bara na gutiri kindu kiega togicoka kumenya mundu fulani nginya ni arakuhoyagira no ni nderaga ngai tondu one he undu mwe njitikitie ti andu othe mahotaga kurwa bara kuri andu a ngoro huthu kuri andu a ngoro nyumu
kuri mundu ungiona kiundu one handu ha kuhoya riu ni ugu na ndika ni nginya hindi ya mundu ebara-ini kuri mundu tahotaga kuhoya koguo ni I prefer kuhoera mundu ona ate kumenya tondu mahoya macio nimo mateithagia mundu uri aigue ni aragia mwikagira hinya ni koguo nyambe ngucokerie ngatho tondu ndahuragwo bara ya wana thengio ngajuge uguo na bara ya urimu na aria marwaga na ni ri matienjui na ni kwenda kwira andu a hindi urarua na mundu abo mumenye abo twiri hanini tondu kwikundu Ngai arutite mundu ucio ni kuria guothe tumanitie na Ngai ri ndingi expectire bara tayo no yuke tondu I had sacrificed handu ha gwika event yakwa njikire mundu ugucuku kuigwo biu mundu akiuga maundu mangi ukarigwo and you remember ndoimire thibitari na komborire ambulance ya thibitari ni ndirikanaga njuke bengi ndute mbeca irerwo ati ni iretwo hindio da bank aga bengi etagwo Aga Khan Walk Cooperative Bank so they knew me there's a guy wetagwo Edwin wa nyonire wheelchair ina cokire kuhuria rita kijuri brother kai niki mwagugete utete gukita kuruta mbeca ni nguriga nginya datore kwa executive tondu ni marona hiyo muru ndare hota ndute mbeca ndirwo ni ndite ni ndaririire Ngai muno na ngira Ngai akoo wira uyu waku ni uguo reke ndigane naguo completely tondu ndio kurira Ngai nguru na koguo ni ndaiguire ndarakario ni Ngai muno ngirigano nginya ndi murwaru riu tukigia na bara personal nake na ndamiruire ihinda inene no ne hakinyira handu akindoria kijare ni ngwitite so ni ida ndiakwirire ati gutigukorwo na maundu ta maya no na ni mandu othe marwaga bara especially ikorwo he handu urahutia ngoma atire handu Ngai akwirire Farothi ni ngwenda gukuongerera kiugo giki thina kuruta mundu thina-ini no Ngai ungihota no Ngai angikuhuthira kuruta mundu thina-ini ondu Ngai ahuthagira mundu umenye ndunathie kurwa bara physical niguo na nikuonaga ni ndikoragwo na bara na mundu na ndaugire uguo Farothi na nikwenda gukuongerera giki tondu wi murata wakwa ono ngikaigua bara ciukite cihana atia we ndukana make ukamenyaga ndurarwa bara physical turikone bara physically ona kaba mundu oke murugamane akuhure hi aguteme akurunde tondu wagwa thiri hatiri undu ungi no bara ya kiroho tondu no ni bara spiritual wathi kugeria gukura mundu thina-ini mundu nginya maroho makwao moi mundu cia batie gugakwira thina-ini ucio koguo ndunathie kurwa bara spirit ndunathie kurwa bara physical wathie kurwa bara spiritual ire ndamenyire bara iria nyingi turwaga ni bara spiritual ni ndaregire kurwaga na mwiri nikiona na hindi ria nguthitwo muno ndukaigua ngitinda ngiaria muno thiago ngathaitha ni wega ngukenie ati hindi ria wi bara-ini most likely kurwo ukihurwo ni andu hakuhi muno tondu bara yakwa ri I was so surprised. Andu aria mahuraga atiri ukwenda bara irehwo ni mundu wi kuraihu utakuyi niki no ucio ndoi weakness yaku Farothi ucio ndoi ucio kuri nginya andu moi icagi gia kwanyu koguo ni moi mithingi haria mangikumomorera mundu uyu atiriri mamu wao akoragwo ahana mundu uyu mamu wao ni athinagio ni cukari koguo angeigua muruwe ni muhure cukari wake ni ukugwa kana wambate akue in fact focus yao nene ndikoragwo iri ithui mendaga gukunina na manine nginya kiria gigukuhiriiri but thank God he murata wako wahingurire WhatsApp wenda kuhingura WhatsApp group murata witu muno nawe no akinjira Farothi ndu ndarenda menye uria kurathie no bana ni rituhire no nenda biu kuhingura WhatsApp group nigetha manjethera ki biru no rugo kuri kurituhire tondu ari ngwikira au no ni njokegeria Ngai ngatho tondu Ngai thiini wondu mandu ngihotwo very true na nikio ni yere thicio nitia kerire hau tondu ni ciagire evidence citingiakerire tondu tariu ri okay mukunegenaga mbeca ni ndie niguo ati ni citumite ndu ari ngo ati na no ni mbeca cirahutio maguru no ni tuonio ambulance ni athie bengi mundu atindikitwo na wheelchair it was even shameful umenye ndekiriu na wheelchair ambulance ni tundi hota kuranga thi ma uthi ukaruthe mbeca uramenya ciho no menye ndeto ni ciroka ati maguru macio na nikio kiratu
Mbeca nĩ ciathiĩ ciarutwo, mbeca nĩ cioka, nĩ mwetwo, mbeca nĩ cio ici. What else? Wait a minute. One of those people moigaga ũguo ri. Reke ngwĩre ũrĩa ngomaga arutaga wĩra. Ngĩkinya mĩtambo-inĩ ũguo ri, ma atũmire message. Geithĩka Baruthi nĩ mĩtambo-inĩ. Reke ngwĩre ngoma tika hĩ. Ndagwo monitoring spirit. Ngoma no kũnjarire. Monitoring. No. Ngwenda gũkuongerera kiugo gĩkĩ ngwĩre atĩrĩrĩ. Kiugo gĩkĩ kiugaga atĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ mwega thĩinĩ wanyu. Nĩguo. Nowe ũgoka kũũrĩkia. Wĩra mwega thĩinĩ wa mũndũ ndwambagĩrĩrio nĩ mũndũ. Nĩguo. No. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mendete kwambĩrĩria wĩra mwega. Yaco. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mana finance mũndũ ambĩrĩrie wĩra mwega. No wĩra ũcio mwega ũgathira tondũ ambĩrĩirio nĩ Ngai. Nĩguo. Wĩra ũrĩa mwega wambĩrĩirio thĩinĩ witũ na wambĩrĩirio nĩ Ngai ndũngĩtũũrio nĩ mũndũ ũtũũragio no Ngai na ndũngĩninwo nĩ mũndũ ũgoka kũninwo no Ngai. Mwarimũ wakwa wa Gĩthũngũ-rĩ na no ũguo anjĩrire na nĩngũtũũra njogagĩra kiugo kĩu tondũ ndianyitire maũndũ maingĩ no ndanyitire kĩu. Anjĩrire atĩrĩrĩ, Mr. Peter always major on major, not in minor. That's why wonaga major on major. Major on major. There are so many things. Major thing. Maundu manene ubatie ku major namo. Yeah? Ati wanathiĩ ugakora family tari na nyumba, Ngai agaguteithia ukamihe. Niguo. Wanathiĩ ugakora andu mundu murwaru. Uturite for 10 years. Na reke ngwĩre Baruthi na nikio ngwenda gutura njĩraga andu aitu ũguo. Instead of ona kuhura mundu muhoere. Ta imagine ukorete family mundu miaka 10 aturite gitanda-ini atari ahota gwika undu ona umwe no Ngai agakuhuthira na platform ino Ngai akuhete agakuhuthira ukaruta mundu ucio thina-ini ucio na tikuga we ndu na thina hindi iyo wewe na muingi na muingi no andu matingimenya no Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe na niĩ nĩngenaga mũno niĩ ndirotaga maita maingĩ no nĩndotaga rĩmwe atĩ nĩ ndathuthurire gĩthima thĩinĩ waku no gĩthima kĩu ti gĩaku we ũnyue nĩ gĩa kũnyuo nĩ andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani atuthũra gĩthima ta gĩkĩ atuthũrĩte haha ndatuthũrĩte nĩ ũndũ waku korwo we ta rĩu rĩ maĩ rĩ ta rĩu ũheire maĩ maya ma 500 ml maya rĩ nĩ mega no nakorwo ũndehire maĩ na mũtũngi ndingĩmanina tondũ na iko maya ma 500 ml rĩ ndirahota kũnina gĩthima gĩkĩ rĩ korwo Mwathani endaga gĩthima gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩaku we mwene angĩakwenjeire borehole haha we ũnyuage ndakwĩra no tondũ nĩ amenyaga gĩkĩ nĩ gĩa kũnyuo nĩ andũ aingĩ nĩkĩo akwaramirie nĩgetha mũndũ wothe ũgoka haha ndakaga kũnyua na tondũ twĩ thĩinĩ wa society njũru rĩ Baruthi na nĩngwenda gũkwĩra ũguo rĩ andũ arĩa twĩkaga wega rĩu ti tũhũrane nĩ tũnyitane moko na tũmanagĩrĩrie no ũndũ ũmwe wangenirie nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu party ya andũ aya tũteithagia rĩ angĩ nĩ andũ anyarare thĩinĩ wa society amwe arĩa matũmĩte mathĩna marĩa thĩinĩ wa society so what do you expect wathiĩ wacenjia life ya mũndũ ũcio na ũrĩa ũtũmĩte athĩni arĩ o within twanagĩthiĩ gwakĩra mũndũ brother yake akarega mutumia akoneka tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ mutumia akoneka brother yake akambĩrĩria kuga ĩhĩ gũkũ nĩ gwatigĩtwo kĩrumi gũtikanahikio mũndũ wĩ mwana tondũ nĩ aramenya gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mwana ũngĩoneka wa kũhikĩra ũ rĩu nĩ wega tũkaria ma no ĩyo ti bara physical ĩyo nĩ bara spiritual na bara spiritual rĩu nĩ atĩa tũngĩka nĩ kũroraga bara ĩno nĩ ya kĩroho reke tũkĩmĩrũhe na roho tũke tũmĩrũhe na mwĩrĩ Baruthi witũ nĩ tũgũthirĩra mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ tũgũkua ta andũ arĩa a tene marũire bara na mĩĩrĩ magĩkua na tondũ ũtungata ũyũ nĩ mũnene mũno na nĩ Ngai watũheire niĩ ngenaga mũno ngĩaria na mũndũ wanahũrwo we nĩ ũĩ ruo rwa kũhũrwo ũndũ wa kũhũri macokaga magakira handũ makauga atĩrĩrĩ nĩma mũndũ ũyũ rĩ anga ndahĩtĩtie no hĩndĩ ĩyo marauga ndwahĩtĩtie rĩ magũcuria mũtharaba-inĩ gũkũrumia kũrĩa makũrumĩtie nĩ rona ma Ngai maũĩ he mũini ũrainire ndaigua auga atĩrĩ ndikana mũini kana mũhunjia ũraragia aroiga ithuĩ tũtirĩ agũcurio mũtharaba-inĩ rĩngĩ Kristo nĩ arutire wĩra ũcio nĩguo koguo tũtirabatara gũcoka mũtharaba-inĩ tũgacurio hau nĩ agereire so na nĩ wega maybe and as we emphasize
nguga gugu nigetha riu tuingire party iria ngwiciria andu riu makumenyete wega na party iria Ngai ahaririirie ati Karangũ ũrĩa wainaga niagire kumenyekana hindi yo ainaga oka Ngai uka kubindira ritwa riake kiria arahurirwo muthe na ndenda wone uhoro wa Ngai ni muritu ati hindi ya Ngai ago position haria wagiriire hindi yo niguo bara inenehaga hindi ya mama biu ari marigiti ndungiahurirwo umoro bara cia mananathi na riri na no woire maingi haya hindi ya wendagia cosmetics haria ungiahurirwo na tofara ringi turi ungiageria no twa hau no hindi ria watuikire ati no woka Nairobi ukiingira thiini wa bara cia Nairobi hindi ya watuikire no ingira social media kiingira bara cia social media hindi ya wambiria guteithia kiingirira bara cia aria mateithagia o to ria muhunjia pastor ahoro bara cia pastor ingira reverend akahoro bara cia wabicio athie bishop daimono cigoka iria thira na mabishop so that's what happened Dr. Twira tiriri no waingira wira wa charity what motivated you na ne hawa na kinyoka igua nigutigana naguo ako ni gwitwo riu ri ke mwita ucio wikare Faruthi ni tondu wa kugerera mahinda maritu na guikaraga na ruo rwa ngoro ri na kwaga kwitikira tondu utanakinya kwitikira kwindi ukoragwo na ihinda riakwa kwitikira ninguririkana kwi hindi ndageragira ihinda iritu muno ria kuriagwo ni mutwe na ngikoma thibitari kuria St Mary's Lang'ata that was back 2015-16 ngiririkana wega na ndakoma thibitari ri na ndakomire kwa ihinda inene kindu mweri mugima na biru yokire ngiri 40 na ndiari na NHIF na murata wakwa witagwo Austin Muturi na nigutura ndimutiyete muthuri ucio ndirikanaga na manyita na mwiritu witagwo Grace Mukami na makihothithiria ona itoikaine muno na ifuku na makindehera ifuku riu na nginya ifuku riu ukuhire ndirarionete gwakwa nyumba nda ndareheirwo ria andu aria mahotheire ona itamoi ona andu amwe na no kona ndikamamenya no ndonaga igana rimwe magana meri na ngoro yakwa ni aringirwo ni tha muno angira mothe ndukanareke ngagerera ruo ta ruu wati ndahothithirio ni mundu hingiririo ni undu wa bill no mwathani tondu ni unyendete ukareka onani ngatwikira mundu umwe kirathimo tonguo ndatwikiirwo kirathimo andu kanareke ngatwikira acio tondu acio ri ni manjikire wega no Ngai undeithie ona ni muthenya umwe ngeka mundu wega nigucokeria Ngai ngatho tondu ni ndarigagwo ni njira riku ngagerera no nigwenda gukwira nginya Faruthi ndikuria gwitu kiria-ini ndito twana rugamia ngari barabara mundu umwe murwaru ahingiririo thibitari wa kiria-ini mission tugaikara hau na gathani na mundu witagwo Musa oinaga rwimbo rugaga mundu ni uyu na ungi witagwo Jose tukahingiriria ngari barabara na gathani tuhei mbeca tukarute mundu thibitari na cioneka tugathie tukamuruta no ni ndoragia Ngai atiriri imwetha ni ungihe platform jarie handu hagathani gaka tuturaga nako barabara ri tugathiaga hindi imwe ati ni urariria andu kamera murwaru ni uyu na magaguteithia na hau niho mwathani ona nigetha ngerere ruo ruu rwa kwaga mbeca cia kuma thibitari guciria Ngai endera kundirikania atiriri still ni twagite kariko nawe ati ni ngakwaramirio tungata na hindi imwe ni ugateithia andu na ngoro nene ri taru hitiria ndahurirwo thimu ni mundu ahe maundu ni tuhuragirwo thimu nyingi muno ona taru twi haha ri ndicihoretie cieri to no ngirona uria ciraingira no hindi iria ukuigua mundu ni arathinio ni murimu ri ngoro yaku ni icinkaga ruo-ini ruu waririkana wanakorwo waririkana nawe na Ngai agambaga gukugereria ni nigetha agwite waririkana ndirikanaga hindi imwe my dad akomire thibitari muite kwenda kumigweta na nigetha ahuruke but span ya thikũ ithatu ni ahotete ku accumulate bill ya hakuhi 400,000 na ndirikanaga murata wakwa umwe werutĩire muno akĩndĩhĩra nuthu icio ingĩ ngĩthiĩ ngĩigĩrĩra kĩndũ gĩakwa ndarĩ nakĩo nigetha tuhote kũnekererio mwĩrĩ tuthiĩ tukaũtware KU nigetha tuũhurũkie
so ndanagerera ruo ruru koguo ni njui ruo rwa mundu hindi iria ena thirĩ wa bill ena thĩna wa kwaga handũ agĩkoma baruthi gwitũ kĩoro kĩega kũragĩire thutha ũyũ for those years gũtiarĩ mami witũ akoma wega thutha ũyũ kwa ihinda rĩu rĩa mĩaka ĩyo yothe koguo kũrererwo thĩna-inĩ nĩ kũmotivateaga mũndũ ũkamũtua gwatũma anenehie ngoro akamenya atĩ nĩ wega gũteithia andũ acio angĩ na hĩndĩ ĩyo tungata wanenehire ndũngĩ expect kĩndũ kĩngĩ o expectaga mbara but always major on major not in minor. Haya twambe tũikĩrie ndagĩka ĩmwe nĩgetha he handũ tũraina haha nawe andũ etagwo Kantafu hau bara-inĩ kũrĩa gwa Taifa Poa. Yes, 100 meters kũrĩa Taifa Poa ya Madam Esther. Haya Kantafu 100 meters kuma highway ĩno ya Kagundo Road kũrigania na thukuru mũnene wa Northgate na mũkawa mũnene wĩtagwo Wanderers. Yes. Na ndĩreciria nĩ kĩndũ ndagĩka 2 kana 3 kuma shopping center ya Kantafu. Buroti cia 50 by 100. Ready bici kana? Hadi magana kenda ma 50. 950 kuri mundu wa cash na 990 kuri mundu wa installment. Na ni handu hathaka muno makiria. Bado na ndirona ngũcia ni atigetie nyingi ni kindu 5 riu. Wow. Na nĩ njũĩ producer nĩ ekũmonia video na ndĩmuona ngenia na handũ hau rĩ nĩ atĩ nĩ bara-inĩ koguo cama ũrĩa ũkoragwo na mũndũ ũgũrĩte buroti ĩkuhĩrĩirie bara of course andũ nĩ makĩũĩ. Ũngĩrora hau twarũgamĩte rĩ na harĩa rũgongo nĩwonire developer ngokire gĩaka nyũmba cia kwendia na ngwĩciria akĩendia na andũ andũ magĩceto koguo haha tũrakwenderia handũ prime kwĩna thitima and of course kwĩna maĩ na nĩ tuonirio harĩa maĩ magerete maĩ me mũgũnda-inĩ nĩ mũtumia neighbor maĩ me mũgũnda-inĩ koguo no kũingĩria na mũndũ wa installment wa 990 rĩ deposit itwa mweri nĩ magana mana icio ingĩkahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3 no nĩ megũkĩanĩria na Madam Esther na buroti icio no igwĩtigĩte ciana nĩ kĩndũ andũ arĩa harĩ andũ mabukĩte makauga nĩ harĩ andũ maheanĩte pledge makauga nĩ mekũbook no matibukĩte no rĩu aranjĩrĩte nĩ kĩndũ ploti 5 iria itarĩ ngũre so far. Koguo ĩko nĩ ũgũbatara no aranĩrie na niĩ no aranĩrie na Karangũ na no aranĩrie na Madam Esther ũrĩa ũkũhota kũnyita mbere na tondũ nĩjũĩ Karangũ nĩ ekũheana namba yake nĩ ngũkũhe ya Madam Esther na nĩ ngũkũhe yakwa ũrĩa ũkũnyita mbere tondũ ithuothe nĩ tũrakĩendia hau. Namba ya Madam Esther nĩ 0721 438 963 0721 438 963 etagwo Madam Esther kana yako ni 0798 008 008 0798 008 handu hau no wake mucio wa guikara no wake furati to ne barabara-inĩ okay ni handu we strategic na handu hega ha mundu urenda kuigithia kindu kina value na kindu kingi appreciate na ihenya ugo tuiga ni 50 by 100 in size kwina thitima na maĩ me mũgũnda-inĩ na turendia 950 cash 990 installment handu hega biũ na ndecio no tũgũcera ku very soon once again nĩgetha tũkĩonia andũ handũ ũrĩa hana yes rĩu rĩ nĩ ũgereire mbara nyingĩ mũno tũrĩa atĩrĩrĩ tũkĩrĩngĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa wekora mbara-inĩ rĩ tondũ nĩ njũĩ andũ aya a Ngai no ũkorwo ndwĩkaga ũrĩa twĩkaga no biũ wanekora mbara-inĩ mbara ĩyo yaku ndĩarĩ hũthũ ndanagerera mbara nĩ ũyũ ũguo no mbara ĩyo yaku ndĩarĩ hũthũ nĩ ĩrĩa ĩragwo it's a matter of life and death yani decision iria ũkũmĩkire nĩ decision cio cikuga we wĩũ mũndũ ekaga atĩa ũndũ wa mbere rĩ bara o yothe ũngĩkamenya wĩ mbara-inĩ ngwari out of experience tonda na hũrwo mbara nyingĩ ũndũ wa mbere ũngĩkamenya wĩ mbara-inĩ aboti gũ concentrate na mbara enda mũrũi mbara no wanyita ũndũ wa mbere nĩ kwaga gũ concentrate na mbara wende mũrũi mbara wa kũgegania tondu ndarĩ arũa mbara ona ĩmwe akahotwo ũndũ wa kerĩ na nĩ Ngai werire ciana cia Isiraeli Musa arũgamire mbere yao akimera ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai andũ aya inyuĩ rũgamai na mũkire mweterere muone ũhotani wa Ngai mbara imwe nĩ tũrũaga tũkirĩte
undu wa mbere ni kwenda murui bara wa keri ni gwika uria Ngai erire ciana cia Isiraeli ati thu ici murona mutigaciona hindi ingi no inyue wira wanyu ti kuga ni tuwi tutigaciona hindi ingi ni gukira na gweterera uhothani wa kuma kuri kwi Ngai undu wa gatatu ni kumenya we niwe mwite na mundu uria wambiriirie wira mwega thiini waku ndukaninwo ni mukuhuri no we ugoka kurikia wakana piuna niguo unduirie ni giki ni kumajor on major not in minor tondu ingetwika ndiukaga interview teno njego ya andu ha gukumia Ngai ngakumia bara mwathani ari njiraga we urameja na minor tiracuthiriria bara no menye riu bara ni part of the distraction ona ndore urahe mileage ri ni akuhuri ati ni ta gucuthiriria na thutha riu waririkana magecana kiri ukaremwo ni guthi na mbere tarugo muthe baruthi korwo nduraga haria ndathariirio hau na ndirĩ ndaranga mandakwira mbica icio ituraga ngarari-inĩ yakwa to nĩ ndĩcionaga nũĩ wĩra wa ngingo nĩ kũhũgũka kurora and funny enough kwa mundu amenyire wa kumenyire watharirio ndoi no okerire akumenyire wagwa ona kuri mundu uturaga hau ndatharirio ati uyu ni neighbor yakwa ona umuthi akuna ti no ri no atharirio no ni neighbor no na riu ona ugaga uyu ni neighbor yakwa ni tu o hau tondu nginya hayatharie oyo ukomaga hau kuri mundu toi no wakire oyo no watharirio kuri mundu uwe na niko ndakwira atiriri ungika atia nigetha we wiheri hari mundu uyu ukuonaga ugu akuonaga ni ku major on major not in minor tondu baruthi utungato ni mwarie muno na kia muico kiria mundu ahandaga no kia kagetha mukuhuri ri onake ni kuhanda handaga na ngikuru bare yothe kuhuraga ndiri kihoto ondu mukuhuri muhuru na muhurani yothe ni Ngai Ngai mwene kihoto ndakaganja no kiria mundu atagirirwo ni gwika ni gutiga gwika wega tondu Paulo erire kanitha wa Galatia atiriri mutikanate ihinda ria gwika wega tondu mwaga gukua ngoro ugu Paulo ni amenyaga no ni hangenagia muno Paulo ni amenyaga wiro ni wiro andu mabati gukua ngoro tondu maingi Paulo aritie ri ni akoragwo nete ndungate yo ni ngenagia tondu yugaga atiriri mwaga gukua ngoro ni ndigagwo ni kigatumire thiini ibuku ria Galatia 6 handikwo mwaga gukua ngoro ni tubati koguo kwihindi kinyaga situation ni igaguforce gukua ngoro no waga gukua ngoro hindi ria yerekereire ya kugetha ya kinya mabaruthi witu no ukagetha ona ni ndaga gukua ngoro ona emurori waga gukua ngoro waga kuigua atiriri taguo muthi riu baruthi ri he mundu utuire bara-ini yo yaku ahuritwo hindi iyo akiuga I give up on him ona ndikenda kumuthikiriria mundu ucio wakuire ngoro no wage kugetha tondu kiugo kiuga atiriri waga gukua ngoro ni ukagetha hindi ria yerekereire ya kugetha yekatia ya kinya hindi ria ndamenyire ati hindi yakwa ya kugetha ya kinya ni ngagetha ndikuaga ngoro ndikiona gona hindi ria kururite muno ndigia guthikiriria mundu ndimurie ukwendaga ati gukira rira bara yanenehire muno ri nderire mwathani riu ni nie nawe ani kwenda unyonie kana ideetire kana we wanjitire ngihurirwo thimu ni mutumia witagwo Monica koragwo haria Kariubangi Monica Kadhambi akiriraga muno njira mtu wa Mungu ulikataa kabisa kunisaidia mbona hapana sai hapana sai kuna mambo napitia hapana sasa nikikufa utaenda mbele ya Mungu kumwambia kuna mambo ulikuwa unapitia kilia koguo angekuwa ni ngacokia na hindi yo imuguraru hindi yo ngurarite ngiugaca augo na baruthi ngugwira ndakinya gwake ndakorire mutumia wendete Ngai Biblia niyo ikoragwo ipiro-ini ndaingira ndoire Biblia iyo ngira mwathani ndukanjonorere guku ndaguthaitha teithia mutumia uyu ateithike and Farothi I'm telling you Ngai ni aheire mutumia ucio mbeca cia thibitari
fact kuma hindi yo na ikarite for over 15 years atari ahota guthie thibitari kuma hindi yo ne clinic yake ya Kenyatta yambiriirio hindi yo no na thaa ici etereire date ya guthie gwiko surgery na ndina uma andu aria makamuona agutura ari uira ahindira ndagereire ihinda iritu muno warire ndari bara-ine no Ngai akimuhotanira ario bara-ine iyo na kuma hindi yo ngimenya uria wambiriirie wira uyu mwega thiini witu niwe ugoka kuurikia ati we agubataraga hindi yo wi bara hindi yo ti hindi yo tari na hindi yo nira araguthingataga kwira riu ri na sasa nikikufa ndamuragia kwa nini unaniuliza hivyo na ndathi gwake ni anyomereirie muno na akijira from today henceforth media nitakuwa na kuombea ona ndimuhuragira ngamuria kathabi bado unaniombea jamii huwa na kuombea sana ukaiguaga tonde turugamitie ituge nyingi muno cigotura cituhoyagira baruti andu aria Ngai anahuthira ati makagia na micii hindi ria makomete kwao toro marorete iguru makona meitiriro iyo ya mbao iria tweimire tukigura mbeca ithuĩ twari undu menye kunengerwo twanengerwo mbeca ici ni andu ni ithuĩ tũngĩamenyire nĩ atĩa tũgwĩkana nĩ atĩa tũtagwĩka nacio Ngai ndakariganĩrwo no akorirwo Ngai nĩ atigire gũtuĩka wa kĩhoto no tondũ Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ wa kĩhoto ndarĩ hĩndĩ atakona mĩitĩrĩro ĩyo ndarĩ hĩndĩ atakona hĩndĩ ĩrĩa yothe twaneima tarũ tha ici werekeire gũtũma kũgĩe na family ya mũndũ ũtaiguaga muthuri na mutumia ciana iria magaciara ciuke guku muhuro wa riwa Ngai ndakariganĩrwo no wahuthikire tondu kuri story icio cigotigwo YouTube na cigotũrwo hau no menye na ciana cioka story ĩyo iguthio na mbere ũguka ni documentary mambĩrĩirio magĩkora baruthi kuri umuthi baruthi ta mutumia witagwo Jane Ngure waturite for 10 years acenjagirio ndaipa gĩtĩ-inĩ mutumia ũcio umuthi nĩ atwaraga kĩoro story ya Jane Ngure nĩ story ĩngĩ yahutirie andũ aingĩ mũno makĩria no menya mutumia ũcio ahũthĩirwo more than 7 million o platform-inĩ ici citũ ici na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ na gũtirĩ ũndũ mũnene twĩraga andũ nginya na andũ manageria kuma andũ nginya andũ managereria kuga atĩrĩ andũ harĩ Ngai iria mahoyaga no ithuĩ nĩ tũĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai ũrĩa wa ma Ngai ũrĩa ũheaga andũ wendo wa gwĩka wega ona nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ indo ningĩ reke ngĩkwĩre Ngai ũyũ ndũngĩtinda ũkĩrĩma gwake ũngĩthiĩ gwake na karũciri okaga gwaku na itinga ndakwĩra nĩkĩo wonaga ndirĩ ndatara mũthenya ona ũmwe ngauga ũyũ ndatinda kwa Ngai na nĩ hathara andũ aitũ njĩra ĩrĩa njega tia mugatuganaga rĩrĩa tugakua mugage kwaria karangu kwaria baruthi njĩra ĩrĩa njega nĩ tondũ tũrĩ o andũ na tũikaraga thĩ ĩno ĩ mehia ũno ũngĩmenya wĩhia witũ ũno ũngĩmenya wonje witũ we tũhoyagĩre tondũ harĩ ironda citagathira baruthi tũraikara mũtũrĩre mũru wa social media mũirĩtu wakwa nĩ mũnene nĩ eroragĩra TV iria ciokire thikũ ici nĩ digital koguo ona gatuni nĩ gũthira ingĩre story ya ithe baruthi wa thayũ mwana ũcio ũmũthĩ kĩrĩa ũrekĩra meciria-inĩ make gĩtikehera ũmenyereri-inĩ wothe ngoro nĩ imenyagĩrĩrwo na wahunjia arĩa matwendete na arĩa mendete ũũ twĩkaga tũhoyagĩrei tũnyitagĩrĩrei otithuĩ twĩĩtire tondũ korwo nĩ ithuĩ tũngĩathirire tene tũngĩakuire ngoro tene na tũtiganĩrie ũndũ ũcio na ũndũ ũmwe ũngenagia no ũnditũhagĩra nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ũrete kũgetha hĩndĩ ĩyo nĩguo mbara yũkaga kũritũha tondũ mũini wa rwĩmbo augire atĩ rũgendo rũritũhaga rĩrĩa mũndũ akiria gũkinya waigua nĩ kwaritũha menya wĩ hakuhĩ gũkinya ona ng'aragu ĩhaga ĩkiumwo nĩguo Mũgĩkũyũ oigĩte koguo hĩndĩ ĩyo wĩ harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ ngoma nake ũkaga gũthaka rĩu nĩ ithe ũrore ngoma kana ũrore Ngai kũrĩa mbere nĩguo na nĩ urĩ ũgagĩkora rĩmwe nĩ wega gwĩka ta nderi nderi kũngĩritũha ũroraga ona igũrũ kamenya basi amen
ni ngoro yakwa nĩ ngenu mũno nĩguo na njĩre andũ arĩa manyendete na arĩa mendete ũtungata ũrĩa barũthi atungataga tũhoyagĩrei mũno tũkoragwo mbara-inĩ na still tũrĩ o mbara-inĩ no nĩ tondũ wa tha cia Ngai nĩ tũĩ nĩ tũgũtoria tondũ harĩ kiugo Daudi augire nakĩo ngwenda gũtiriha nakĩo augire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndarĩ gĩthaka-inĩ ngĩrĩithia rĩ nduba nĩ yokire ĩkĩenda kũrĩa tũũri twa baba ngĩmĩũraga mũrũthi ũgĩũka kĩũraga Ngai ũrĩa wahotithirie kũraga nduba na kũraga mũrũthi nowe ũkũhotithia kũraga Goliath Ngai ũrĩa wakũhotithirie kũrũa mbara ya mbere na ya kerĩ nowe ũgũkũhotithio na mbara ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka tondũ mũtũrĩre tũtiĩragĩrwo atĩ mbara ndĩgoka no njĩre ona mũkũhũri amenye kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩ akagetha na Ngai tondũ nĩ wa kĩhoto ndakagiria mũndũ kũgetha angĩkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũtekaga wega na ithuĩ no tũkagetha barũthi no angĩkorwo kĩrĩa twĩkaga nĩ kĩhoto na nĩ kĩa Ngai ndakagiria tũgethe maũndũ marĩa mega twĩkaga no ndũmwe na ngwĩra andũ ndũkarakare ndarathimwo angĩkorwo nĩ wonaga ngĩka wega ndũkarakare ndarathimwo tareke njũrie barũthi ũgĩthiĩ wakĩrĩ andũ nyũmba rĩ na ĩrĩke rĩ ũposti haha uge andũ aya nĩ arĩa matarĩ na nyũmba before and after andũ othe hau nyonaga maingĩrĩte makauga God bless you God bless you God bless you God bless you reke ngũrie barũthi nĩ makoragwo me serious acio maugaga God bless you no njĩra kĩrĩa ngiunĩte ringĩ tondũ rĩrĩ kũrĩ mũndũ ona okay well no njuge me serious hanini tondũ ingĩposti nĩ ndĩrakaya kũa rĩ nowe ũgũkeheria kiugo God bless you arie kĩũndũ kĩngĩ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ o aya maugaga God bless you rĩ nĩ mabatiĩ kũmenya meraga Ngai wĩ matũ you see oh God bless you okay Ngai andathime agũgĩka atĩ ũngĩ akorwo ti kũndathima akũndathima he will automatically bless me na hĩndĩ ĩrĩa Ngai oka akũrathima rĩ agũcenjagĩria mũtũrĩre and the more ũreka wega rĩ the more irathimo ciĩ nyingĩ cingĩhaga the more ũreka kaũndũ kanini the more irathimo itharĩ nyingĩ koguo nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ mĩtũrĩre ĩrĩa tũikaragwo na ithuĩ no tũhoyaga na nĩ twendaga Ngai agatũiga wega rĩu kambuni ici ciothe tũgathagĩrĩria gũkũ rĩ tũgathagĩrĩria kambuni very genuine ũkaigua mũndũ na project ya mirioni 5 nĩ endia mũndũ ũcio nĩ abatiĩ gũkwo nawe amenye atĩrĩrĩ endirie kũgerera we that is it na tiguo mũndũ ũcio gwaku gũtibatiĩ kũrarĩrwo we ndũbatiĩ gũikara ũru hĩndĩ ĩrĩa ũmũrutĩire wĩra mwega ũguo tondũ mũndũ agĩbatiĩ kũrĩa maciaro ma wĩra ũrĩa ekaga atĩa arutaga ithuĩ tũgathagĩrĩria ta rĩu niĩ nĩ ngathagĩrĩria kambuni hĩndĩ ĩrĩa itagwĩka ũguo na ndeke na nĩ njĩraga andũ ũngĩkorwo nĩ ndagwĩta kambuni na rekanua gakwa na ũcio ti ũtungata ũigue ndagwĩta kambuni na njuge ũrĩa kambuni ĩyo ĩ njega nĩ nyambĩte ngatuĩria kana nĩ njega nĩgetha ndikaheni andũ no ndauga nĩ njega mwene yo nĩ abatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ gwakwa gũkũrĩo kĩ ngũikara atĩ definitely ũguo nĩguo mekaga no ũcio nĩguo mekaga na nĩ andũ arathime that is it and in fact no wega makĩmenya ona influencing ĩno twĩkaga online andũ magatũhe mbeca rĩ o andũ acio no magũraga mĩgũnda ĩyo no matũmaga tũrĩhwo ũguo tũkenanĩrĩre irathimo nĩguo ũmenye kĩrĩa Ngai ahete niwe uhete ndukarume Ngai uria uhete tondu ngimuruma no coke mwire akuhe neguo he mundu mutwaririe nake hindi no bara yaku yaneneha na ngimuririkania undu umwe Kamondo ni murata witu nawe anjirite Kamondo yanjirite atiriri ngoma ni ethaga uru wega-ini riu no muko mwina event njega irekika ngoma ire tu kaundu kamwe kani egocithie nako na kanenehe na riu Kamondo akinjira atiriri riu ri na ni ngwenda wikage atiriri ethaga undu mwega uru-ini anyita wethage undu mwega uru-ini ta riu hindi yo maundu macio marito hoguo ri
hari mundu amenyire haya uko Karangũ nĩ ateithirie family ino he nĩ ateithitie family ingi ũguo he mundu wa pikaga tũndũ twega thĩinĩ wa ũndũ ũcio wothe ũragwetwo na akona this man is good onokorwo ndimũĩ mũno ri this man is good fact na following nene ri ongererekeire kuma hĩndĩ ĩyo ona nĩ mongererekeire na gwĩkĩgĩa na andũ aingĩ supportive andũ makunyitaga ona tiga financially there are those people makwiraga I will always pray for you tayo mutumia uhuragira ndajira nginya ritwa njira wi para akajetha handle park tuhoe taruhe mutumia haya mutumia nĩ kwenda na nĩwega wega arahũrĩire last week arajira ngwenda gũtũma gwĩ borithi tondũ ndamunyita umwĩre nĩ ekũhotana wow aya akijira umwĩre nĩ ekũhotana na umwĩre ndĩramũhoera mũno ucoke weke atiriri umuikirie kura we mwene igi iyo ruge ni yakwa ngimuria ruge witagwo atia kijana ndigukwira uria njitagwo no mwire ni agwika atia ni akuhotana so kiona kuri andu bakoma twendete muno wendo munene na ndu cio ni Ngai ahuthagira ministry oyo the baruthi oneno yaku akorwo hari kindu Ngai arabatara gukuhe ne pillars ituge andu aria mariguaga atiriri murigo wao ni kuhoera baruthi murigo wao ni kuhoera Karangũ tondu na ithu turi o andu wina family wina ciana ndina family ndina ciana andu ona amwe ni moragia ciuria na ngaigua ciuria icio ciao ni genuine andu aya maroraga family ciao ri no ne mabatie kumenya atiriri tigũthũra tũngĩthũra gũikara nacio hau no twende gũtindaga tũikaire thĩ na family citũ hau ithuĩ tũgiagwo nĩ mene no rĩu nĩũthĩnĩkaga ũkarigwo atiriri tũrĩu he kairĩtu karahũrĩra gatindaga kandindagia TikTok getagwo Susan kana Ibasha gakĩenda wheelchair ĩrĩa ya kamacini kairĩtu kau gathi gataga nginya hĩndĩ ĩmwe njiguaga mũthenya ũrĩa itegũkorwo ndĩna ũndũ ndĩreka na ndanyihanyihia aya arwaru meha tondu kau ti kurwara gakirwarite muno no mobility karetha ngaigua ni ngwenda guthii gugethera wheelchair yo niki murigo ucio niki kiratuma murigo ucio unyingire ngoro na mami witu ni akoretwo akihurira kanja ndire gakoinuka na ndiraigua mami tondu ndari na thina ri reke nyambe ndigane nake utikurwara murwaru nyambe ngarore uyu turara tugithie no tuko na njoke njiri andu atiriri tariu umuthi uyu baruthi maundu maria wikaga behind cameras ni maingi muno ti maundu mothe uhotaga kurehe kamera ini ndi andu othe uri uhotaga kureha ati ni wanyitirira ono mateithĩtie ona ithuĩ nĩ tũrutaga citũ cia mũhuko ukaruta ũkera Ngai rĩu rĩ ni mwathani nĩ ũĩ tondu tariu mundu ni akuhurira agakwira atiriri hingĩrĩirio thibitarĩ nĩ ũndũ wa ciringi 5,000 mada Ngai ndũngĩingĩra Facebook kuthii kwira andu kana YouTube kwira andu rĩhĩrai ũyũ 5,000 nuko iguiteka murigo uyu reke ndi ukue na thai ona nginya kuri andu specific ungihurira na iguithika ndikaingire no ukona ngirisho 5 turihire uyu na ndo cio niyo maturagia utungata uyu so njuge Ngai akurathime muno thank you ni tondu wa kunyonera kanya thank you ni tondu hindira mundu aria na murata wake maumiranitie ngoro yaku nigiaga na hinya ai no nawe uguo uria twambiriirie tiguo ri ona ni uria twambiriirie tiguo ndi ni ndagia na hinya uguo na ndo mo ni ngukwira no ugerere marito na no ugerere kiundu-ini kiritu no ni ona ingikorwo kihuritwo utia ni rigikuhura Karangũ do you know why ni nyonete ugicenjia muturire wa mundu ni nyonete mundu agiita maithori ma gikeno mundu mwikeire no njage maundu maingi no ni nĩ ngũtũra ndirikanaga maũndũ waneka na koguo na ingĩkorwo no ngĩrwo ndikaingĩra handũ ngũhũre tondũ maũndũ marĩa wanekĩra Ngai rĩ na rĩmwe ona atũhũri nĩ maguo nĩ gwĩkaga mathabu ũkarora atĩrĩrĩ Karangũ handũ ha ngũhũrĩre social media rĩ ithuĩ ndũrĩ mũndũ ndigwĩte ngwĩra my brother nĩ ngwendete mũno nĩ wĩkaga ona thĩna wakwa nawe nĩ kĩna you know why that is wisdom ndũrĩrĩ nĩ wathiĩ kũhũrĩra social media nĩ wandeithia ndona ndeithia ngĩna kiuke Ngai kiugaga mũndũ angĩhĩtia no mũnyite na ihĩtia mwĩte ũmũmenyithie ihĩtia rĩu nĩ wanyita nĩ kũrĩ tarĩu rĩ baruthi ũmũthĩ ũyũ rĩ ũngĩhũrĩra ũnjĩre atĩrĩ Karangũ hana ti hega ona ningĩ rĩ mũndũ kwaga kũigua nĩkĩ nĩ ngũigua ngwĩre atĩrĩ haya na nĩ matihega na hau nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũcenjia tondũ
Ella is to man. Na man is to Ella. Na ngomera ũguo tondũ nĩ rĩ he hĩndĩ tũgĩkinya kwendia mĩgũnda online kũrarĩ kũritũ tondũ mũrĩ waca rĩu ũhoro wa Kenya nĩ waritũhire mĩgũnda ndĩgũrĩkaga he mũndũ watũtunyire no rĩu korwo nĩ ũthikĩrĩirie off late rĩ nĩ mariganĩirwo nĩ ũrĩa wamatunyire rĩrĩa monire kwĩna angĩ mangĩheana kĩ maroka na makadeliver tondũ ithuĩ twĩkaga atĩrĩrĩ no tũmeraga mũririkane twĩhĩtithagia aya ene a Esther cia a Taifa Poa twambaga tũkamera Esther ndoka kwendia wĩhokeku wakwa kuri andu utoyi we na we ndukoneka na ni ngoneka na tondu ni neni ritwa riria inene rirugamite rungu rutha waku ri kana mbere yaku nigetha nguteithie kambuni yaku imenyeke ri na we ndukana ngoithia twandikanira nao matinge kugoithia ri mundu ucio ndangikugoithia koguo ona wona ngehia uguo tumakuithagia murigo tario mataheanite taitu nigetha mundu amenye no nginya heane uguo nani wona ngehetia ri njitangire mundu we guka namba ici tuheanaga haha tuheanaga nigetha mundu akwaririe angikorwo no wona fiu farothi he andu atareka wega you just talk to him njira ni nguigua na riu tutige gutuika reke tutuike brothers that is the word tondu hindi yo ndiragire hindi yo wahurwo muno ri ndagire o brotherly tondu ni ma a man is to error no ngoro hititie handu na ndiramenya kana no ngoro wiritwo ni hititie na nduri nama uririkane ni kuri cia nginyanirio na nduri nama nduke unjurie hanari ni wihitie kana ndugukijirithia ati muno tondu Ngai niwe mutuaniri cirai no ni ukunjira atiriri onokorwo ndi issue kana ni mai gachira kau ko tangigeria ku avoid nona ni wandeithia ni undu wa rucio na wahana ta wakenerera uria njikaga tondu ni ngi ndwihota gwika uria njikaga wewe wa go participate goikia ciringi 3-4-5 no no wandeithia handu iyo niyo society iria turageria ku build ha muico ri Musa ni akuire na Musa akua ri ni kwagire na ngarari ya mwiri wa Musa uguthie nau na ngarari ri ciari very genuine Shaitani okaga na maundu make ma maria Musa neka kaigirira hau akaigirira haha nake muraika wa Ngai agoka na maundu make mega maria Musa neka ratirie githima hau niho ngwenda kurikiria ratiria thimari mawega ma Musa ri makiingiha gukira ki mauru Shaitani ona ena facts cia anegerwo mwiri wa Musa ri ndanegerirwo undu mawega ni mekire ate maingiha utana hura mundu oyagaratirie na tikuga ate gutire mauru asa nduraigua korona Musa Shaitani ni arugania make nduraigua ni kuona ni ngarari cieho tondu ni kugeire ngarari cia atiriri mundu uyu wa muauga ni wa muoyo-ini na ni oraganire mundu uyu ri na ngamuraika wa mwathani akauga mundu uyu ri ndauga na wa muoyo-ini tondu ni akurire ciana ciakwa Misiri ukombo-ini uria umoragire ri na aya aingi akurire ukombo-ini ri akihuthirwo ni Ngai kuruta andu Misiri ri mugwenda turore mwena uriku tukakirora mwena uria mwega ngodaga kuga kiuko utigetha njugi atiriri o mundu ni ari ratiri yake ratiri ya mauru na mawega thimagai thimira mawega makwa thimira achievement thimira farothi ati kuri andu mareka uhiki kuri andu maraikara kwao kuri andu maumite thibitari ni undu wa kuhuthira platform wega o platform yo Ngai akuhete onawe ri umihuthire wega ku impact miturire ya andu aingi njuge Ngai wa moya murathime muno ni ndimwendete muno ni takarango wa muraya farothi Ngai aroguturia matuko maingi na Ngai arararamia utungata uyu akuheire nie ngutura nguhoyagira Ngai agutheremie makiria na ona ni utongu oiga ni ndikaigwo kihuru nguhure tondu thino ni nene muno utungata uyu ni mwariu muno farothi na njire aria othe content creators andu aria mahetwo utungata wa charity tutikanaikare ta twithu farothi witu ati ureka maundu maya ugi compete na ng'ania tutire thiini wa kihitahitano
tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata nĩ tũtungatei Ngai twĩ ngoro ĩmwe nĩ tũtungatei Ngai twendaine no menyage ndũngĩenda kuga atĩ nĩ wendete Ngai na ndwendete your brother na ndwendete your sister tuonane ta brothers and sisters no gwite gwire handu hana ti hega hana ni ureka wega ona ngucokerie ngatho ona rimwe ri ati ni twetanaga nawe tukanyuanira gikombe gĩa cai na tukerana tutiri undu ngituma no kuigua nguiguaga na hana ni urachimire na no uguo rekire project iyo that was wonderful you see ngoro citu korwo cianeneha uguo maundu maingi muno ni mekwagira njaririe andu aitu ndimere ona inyu mutwendete tuhoyagire ipiu hau no ndinde ngiuga tuhoyagire ipiu mutuhoyagire na mutunyitagirire hindi iria andu ega maingira mathina-ini nginya mao kiumbe ni magaga andu akumanyitirira no ni nguhoya Ngai muno nie nawe tutikanage andu agukurugamaga na ithuĩ magatuhoera na magatu support na njĩra iria ciothe mangĩhota Ngai witũ arokũrathima na mamenye atĩrĩrĩ ndĩna mũciĩ nawe wĩna mũciĩ ũrĩa ingĩkora mwana wakwa arũgamĩte handũ agĩkũruma noguo na wakwa rĩngĩ angĩrũgama nume na ti kuga atĩ ngũrekondi wakwa kana to ni ne njuĩkaine atĩ ũrekondi wakwa gĩthuma wĩkĩre social media atĩ nĩgetha ĩtrendi mũtũrĩre ũyũ ũrĩa ũkoragwo hanaine o ũguo wĩna mũciĩ noguo ndĩna mũciĩ tũmaũndũ tũrĩa wĩkaga gwaku mũciĩ ũkĩhĩtania na mũtumia rĩo na no ndĩrahĩtania nake tondũ ndĩ mũndũ tiga kuona atĩ ta ndĩ kamũraika fulani atĩ maũndũ makwa magwo nĩ gũthiĩ nywe ona no ngore ndĩ nduthi igũrũ kana ngĩthiĩ magũrũ tondũ o ũrĩa tarĩu rĩrĩa kũragĩte magutarĩ tũti handũ hakinyĩte igũrũ gũthiĩ magũrũ tũramĩtwa citigaga hau nginya ũragia Ngai rĩu rĩ ũtungata waku ũkũrutwo atĩa no nĩ akũhete ngari na akũhe ngari ya hinya koguo rĩ rekei tũgerie ku understand na ta brothers and sisters tũkũranie tondũ Ngai athundũrĩte andũ thĩinĩ wa society mangĩũka kũhũthia na kũnyihia rĩrĩa kuonekire atongoria arĩa tũracagũra mathĩna mamwe ma maya matingĩhota gũsolve nĩ mamwĩta igongona tarĩu rĩa fundraising ũkaheana ngiri ithano na kwĩre nĩ andũ aingĩ arwaru koguo araheana hana harĩa Ngai arageria kũ raise generation ĩngĩũka gũsolve problem ĩyo through an international platform na wagĩkũyũ arĩa aingĩ mena kũrĩa nja makaigua tha makona bũrũri wao ũrĩa gũthĩnĩkire magachip in makahũthia wĩra koguo mũtũhoyagĩre na ithuĩ tũtikũmenana ithuĩ na mũngĩtũmena tũtingĩmenana tondũ wĩra ũrĩa tũraruta nĩ wa gũcenjia society na tondũ Ngai nĩ atwĩtire rĩ tũtikũnoga gũtirĩ agatũhũri ũmwĩre atĩrĩrĩ handũ ha gũtũhũra rĩ ũkagai harĩ ithuĩ twĩragei atĩrĩrĩ gacĩra kana na kana mũngĩgera rĩ nĩ kega gũtirĩ kĩndũ kĩega na kĩndũ Ngai akenagio nĩkĩo ta kĩu hĩndĩ ya wathiĩ gũcorrect mũndũ on a personal level ũkĩra kũmũcorrectera social media-inĩ tondũ wa mũcorrect social media-inĩ ti andũ othe moĩ wanyita koguo kũrĩ andũ mekwaria ũru na angĩ mamũrume no na matimũĩ na rĩngĩ ona wahũthĩra hearsay wanyita koguo Ngai atũteithie mũno twendane na kwendana nĩ kuga nĩ twendete Ngai koguo twa express wendo ũcio wa kwenda andũ rĩ nĩ tũkuona nĩ tũtĩĩte Ngai na nĩ tũmwendete na tondũ ithuothe tũrĩ ahoia muoyo rĩ wagĩcemania kũrĩa tũrĩ ake mũndũ akĩheo thũmbĩ yake akaheo thũmbĩ mwena ndũngĩheo thũmbĩ ya kũhũrana aca tondũ he mũndũ ũngĩhũra akorwo ngoro yake nĩ hũthũ ateanĩrio ũguo arekaga na ndũngĩka mũndũ amenye mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire no imagine ũteanĩirio ũguo wĩkaga na mũkũhũri ndangĩka na kũrĩ andũ angĩ marĩ magateithĩka haya mũndũ akue tondũ wahũrirwo ndwahotire gũthiĩ kũmũteithia rĩu koguo tũgitĩre ngoro na Ngai amũrathime mũno makĩria amen ndakena mũno njĩtagwo Karangũ wa Mũraya na no ndĩmorie tu na gĩtĩo metĩkĩre gũ-subscribe harĩa YouTube kũu nĩkuo matũteithagĩria o ta rĩu mangĩ-subscribe mbeca cia mũthũngũ nĩ tũrĩrĩaga Namwe ito nĩcio itũtũirie. Nĩcio itũtũirie. Koguo korwo mwa subscribe harĩa ha Barũthi wa Thayũ TV na harĩa ha Karangũ Mũraya official. Mũtũ subscribe tu. Na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Na no ũheane namba yakwa nĩguo wa mũndũ ũngĩigua nĩ akwenda gũkĩnjarĩria. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 238 170 0728 238 170. Facebook ndĩĩtagwo Karangũ Mũraya. Eho ina Brutic eyo niyo page yakwa ungenda kuona maundu maria mothe twikaga maria mothe twikite ingira hau ni ukuona video nyingi muno over 1000 videos cia maundu maria twikite
na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. So may God bless you so much Baruthi. Ngai arogũtũria mĩaka mĩingĩ. Ndakena mũno nĩ ndatĩĩka nĩwe gũka na mũno makĩria ndeto icio twaria tondũ nĩ mwe nĩ akinyaga kagarata. Nĩguo. Tondũ maũndũ marĩa mũngĩaria na mũndũ ũngĩ ndangĩhota gũkũ understand tondũ ti mwekaga. Rĩu koguo rĩrĩa tũgũteretanga nawe rĩ nĩ ngenaga mũno. Nĩguo. Na ngagĩa na kũũmĩrĩria na kũmenya atĩ wĩra ũyũ tũtiratigana naguo. No menyage nĩ ũrĩ mũrata. Menyaga nĩ ũrĩ mũrata thĩinĩ wa Mr Wonderful. Ngai arokũrathima mũno. Wow, thank you mũno makĩria. Share kũrĩa gwake YouTube Karango wa Mũraya official, subscribe tũsupportane nĩgetha ona ithuĩ tũgakĩona ha kũruta mũtu tũkĩnyitĩrĩra arĩa angĩ ona ithuĩ ngari citũ ikona maguta family citũ ikona gĩa kũrĩa nĩgetha family tikanakinya handũ ikaire Ngai ciũrie kai twagĩteirwo na no andũ marateithio rĩu tũhoyagĩra na ithuĩ mũgĩciona kĩrĩa muona twekĩra nĩgetha igakĩgĩa na viewers ingĩ tũgakĩona kanyamũ ka mũthũngũ. So God bless you so much nĩ ũndũ wa gũgĩcera gũkũ gwitũ na ũrĩ karibu ona rĩngĩ. Asante. Na nĩnjũ no tũgĩthiĩ na mbere na kũrutithania mawĩra. Ndĩkĩrĩrie na mũgũnda wĩ kũrĩa Matu Miami Gardens wĩ harĩa handũ hetagwo Kiseuni Matu. Handũ hega mũno makĩria tondũ kuma Rami-inĩ gũkinya shopping center-inĩ ĩno nĩ 6.5 kilometers. Mũgũnda ũyũ wĩ shopping center-inĩ ndoiga ũguo nĩkĩ tondũ shopping center ĩno ĩna dispensary na Kiseuni high school ya Kiseuni na harĩ na kanitha wa Redeemed Gospel wĩ hau shopping center. Twĩ immediately thutha wa kanitha wa Redeemed Gospel handũ hega mũno mũgũnda tũtinangĩtie na tũkathondeka nginya mabara na mũgũnda tũtinangĩtie ploti cia size ya 50 by 100 kwĩna maĩ na thitima maĩ ma tap na thitima na koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũka na wĩikare no ngore gwĩgwa speculation na no ũrĩme ũngĩenda kũndũ gũkũ nĩ tũgũkontrol tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno magũrĩte diaspora koguo nĩ tũgwĩkĩra tũcaria kidogo nĩgetha andũ ayũke nĩ ingĩ ũgĩthũkie locality ũrĩa tũrenda gũshape kũndũ gũkũ na nĩ kũndũ gũthaka mũno makĩria. Buroti tũtirakwenderia goro gaburoti ga 50 by 100 nĩ ciringi 250 cash, installment nĩ 280. Ũngĩhota tũrute deposit ya 50,000 ciringi no ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3 we wa cash tũrakũhe mweri mũgima nĩ ũndũ wa mũtũmĩre wa mbeca. Koguo wona warĩha na mweri ũmwe we wĩ mũndũ wa cash na wahonokia 30,000. Oka inbox yakwa ngĩkĩria phase 1 gwĩciria rĩu nĩ gũthirĩrĩkĩra pio na tũkĩingĩra phase 2 taito cia phase 1 tũramba gũci process na koguo oka inbox gwĩkĩria mafu ũcagũre gaburoti hau. Mũgũnda wa Pastor Ngarũi ũrĩa yahirwo nĩ Mr Maina wa Maryland Realtors Limited tondũ mũgũnda ũyũ nĩ courtesy of Maryland Realtors Limited. Ũkĩrĩo hau koguo nĩ ũkona gwakwa children's home gũkũ nene mũno makĩria na mũgũnda wa ĩka ng'ima na thank you kũrĩ arĩa maroigire nĩ mekuongerera mũgũnda ũcio nena nenehe kĩu nĩ kĩrathimo mũregaĩra na thank you tondũ inyuĩ mũrĩ agoro no inyuĩ mũteithagia inyuĩ mũrĩ andũ agoro mũno makĩria. Na namba nĩ 0798 008 008 0798 008 oka inbox na nigetha uhote kwĩgira na gacunja. Namba ya Mr Maina onayo no ũmwarĩrie 0720 203 721 nĩyo namba yake personal na nĩwe director. Koguo kiũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo no ũrie. Tũrakũrugũrĩirio ũyũ thutha wa kuma kũrĩa Diaponi na kũheana title deeds. So thank you so much. Ukĩigithia na irio asanteni sana. Thank you mũno makĩria Karango. Asante. Na nĩ ũngenagia mũno nĩ muohere wa kĩremba. Thank you mwana witũ. Ndimenyaga gũthiaga atĩa tondũ o mũndũ e muohere wake. Ngorora ndagĩtarĩ Daudi wa tene gĩake ũrĩa nakĩo gĩkweragwo ndiũĩ kana na arĩa angĩ megũka mũraya wakwa rĩ harĩa ũrĩa makohaga rĩu inspiration ya roho mũtheri nĩ kũguũrĩrio o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa mwathani aigire guoko gwake rita rĩrĩa thire rĩa mbere kũhakĩremba ũguo gĩakwa kĩohirwo ũguo na nĩkĩona njikaraga oro ũguo ndingĩriganĩrwo nakĩohagwo hĩndĩ ona ingĩrutĩra hana ũguo ho ũguo tondũ ũguo nĩguo mwathani akĩenda. Thank you so much. Asante sana, bye bye. Thank you.